Thutha wa mutongoria wa MUNGETHANIRO RAILA ODINGA na thiriti ya ngwatanĩro-inĩ ya AZIMIO kwĩta nĩmegũcokereria mĩrũrũngano-inĩ ya mũingĩ wona kamĩtĩ ya mĩario ya iguano yaga kũgĩa na umithio. Rĩu MINISTA ũgitĩri wa THIINI Prof Kindiki nĩarutĩte mũkana akiuga gũtirĩ mĩrũrũngano ĩngĩ ya gĩũteti ĩkũhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ. Kindiki ũrĩa ũkwaragia kaunti-inĩ ya Kajiado hĩndĩ ya kũrugũrio gwa sub-county njerũ ya Elagata West arĩ njĩra ĩmwe ya gũkuhĩrĩria motungata ma thirikari kũrĩ mũingĩ. Augĩte arĩa marĩcogagĩra mũingĩ marĩtũngagio marũrũ ma watho hatarĩ gũthingata ikĩro ciao cia ũtongoria. But what we will not allow is any person to hide behind politics to burn our country. We will be ruthless, we will be firm, and we will treat you as a criminal. Hata ukiwa nani, wewe tutakufanya the same way tuna vurutana na kusukumana na magaidi na wale wakora ambao wanaumiza watu wetu. Kindiki ũrĩa ningĩ no atũgĩrĩtie mĩhang'o ya kamĩtĩ ya wĩiguano ĩrĩa ĩrehete mwena wa thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro nĩongereire kuuga nĩ kĩeha kuona atongoria a gĩũteti magĩcogera mũingĩ nĩ ũndũ wa itũmi cia gĩũteti nĩguo megune o kĩũmbe. Kwa sababu nimeona juzi wakati wakora ambao walikuwa wanajisingizia ni siasa wanafanya, walikuwa wanavurugana kule kwa Nairobi na mahali kwingine. Unaona vijana, unachukua jiwe, unapiga afisa wa polisi ambaye ako kazini, unampiga na jiwe na amebeba bunduki. Wengine unachukua gari ya polisi ambayo imenunuliwa na kodi ya mwananchi, alafu unapiga kiberiti. Ati ukifanya hivyo bei ya sukari itashuka. Kindiki nĩorĩtie mũingĩ wa bũrũri ũthingate thayũ na ũrũmwe na wĩtheme kuoya watho moko-inĩ mao. Ukiwa mwananchi lazima tutii sheria na katiba ya nchi yetu. Lazima vile vile tuheshimu maofisa wa serikali ambao wanatuhudumia. Kaida-inĩ kau Kindiki nĩarutĩte mũkana kũrĩ maabitha a thirikari arĩa makoretwo makĩagagia mũingĩ na gwĩtia mahaki kana ũici wa indo cia mũingĩ, akiuga matuko mao nĩ matarĩ na ũrĩa kũnyitĩkana kũrĩa mũciĩ ta kũi. Kuna wachache baina yetu ambao wanatuharibia sifa, wanaenda kuumiza wananchi. Wewe umevaa uniform ya serikali ya Kenya, unaenda kusimama kwa barabara kuitisha hongo kutoka kwa mtu maskini ambaye anasumbuka kusaidia familia yake. Mwisho wa mwezi uko na mshahara. Rĩu Kindiki nĩorĩtie aruti wĩra mũingĩ mekĩre ibandĩko cia motungata marĩa wabici ciao iheanaga na marĩhi marĩa marĩhagwo wabici-inĩ ciao arĩ njĩra ĩmwe ya kũhũrana na mahaki honge-inĩ cia thirikari. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.